Julius is back. Aito oeni. Na nitwakena kuona Pastor Julius negurikana hindu yengi watuthikagiriria na mtandao we kuri uguo Kwa Miami. actually reke twambiririe nawe gitugeithio muthi tondu nwe tutakirigeire Pastor J ni twaganirwo last week ni njui kwa na maundu maya ma Madaraka Day na ona we Pastor J nikakena na gacokeria ngatho ni gukuona Pastor Julius kwa yes sir ndi mwega muno tutigite we kuria ndi kuria kweta wate Miami Florida kuria Miami na Boston na Boston na gacokia ngatho muno baithe ni muiguagwo muno good ngeithi nyingi muno kuma kwi mutungatiri witagwo Apostle Stephen Kariuki mera mutumia wake witagwo Apostle Daily makamugeithia muno kuma kuria Miami Florida karina wa Rema Ward na he muthuri wa mweithirie muthongo wa Muriega ni ndonire ka video kau etagwo Suza kuma kanitha wa Waves of Revival na pia kanitha ya PCA Boston na kanitha cia Anglican cia Boston mukageithio muno ni muiguo ona Boston ni etagwo PCA tondu haha iye ndaigua ni Presbyterian Church of East Africa desege no East Africa ona kule no PCA that's good ko ngeithi nyingi muno ndacokia ngatho ndamuthikagiria mwaritie ko Pastor Jane akuite ngufia yakwa Pastor Jane na Pastor Julius niguo atukiruta wira mwega muno na ni twakena niwe guthie na gucoka kuria kuhana ati nwe ithu ni turagiteta guku maundu kuria by the way kurigana ule majiraga ri maundu ni magire goro muno kuma especially after COVID indo ni ciagire goro muno no kira twakiuga atiriri wigiriruku ni wiguru tondu ikorako fara ni agithambio na kuhatwo ri na ni taxi anduri ko wigiriruku no wabata bate go Kenya ri no tutigiraka ni tax no ma ciike wira uria ireterio ndugagitio mbeca coka igua gikihibitwo asante sana na karibu sana asante thank you Pastor Jane oyo ni twakena gukuona kwerete rucine ruru no thayo muingi na gwikenera Ngai ni muthenya mweru na kiheo kia muoyo no murahujia tuhunjitie Jesu ndukugo rudati ode nyiki hinya thauti ni gukwira actually ndaigua thauti ne acenjia kidogo no hunjagia kundu kuingi tondu rucine ndikiroka haha milele gacoka ngathi shelter gacoka ndari na singles ningi ngaima mile ngathi shelter gacoka ngathi worship experience no nituonete Ngai na njira nene nekite andu maundu mega magoro we cannot complain thegio na thauti ni gucoka wega no mwake ngicoka wira wa Ngai noguo wira uria wi marihi mawira maya maundu maya mangi mothe twikaga ni magutuikaria o haha uguo niguo no matiri kundu magagututwara kunene na kuu niguo wira uria utari o hindi ukariganira ni wira ucio munaruta kuguthii na mbere na Ngai aromuhe hinya mweru nigetha muthina mbere kuhunjiria andu ake twandikire message nigetha angikorwo wina kiuria uturia angikorwo wina kaundu ukwenda kugweta ugwete ririkana tukoragwo tukiaria maundu megie micii maundu maria uraigua magigutindika ona ritwa riaku to mwaka twandikire na tutanambiria ciuria na kwaraniria na ataramu aitu uririkane bengi ya Absa bengi irenda gukunyitirira we muri wa biashara na mutaratara uyu uretwo wa wezesha biashara wezesha ni kuga kuhotithia na nema marenda kuhotithia maundu maku megie biashara undu umwe mareka ni gutigirira we o hari uri wina bengi yaku guoko-ini to muhaka uhinge maundu maku nigetha uthie bengi to muhaka ati mundu akwirage riu ni ndirenda mbeca ciakwa nigetha ngurehere material iria urenda ukamwiraga he ihinda no we hari uri maundu macio mothe ni ugwika ni ukuriha bills ni ukurora account yaku ni ukwamukira bia na wone ni ciaingira maundu macio mothe riu nikio marakuhotithia wewe muri wa biashara na njira ya gutigirira maundu maku ma mbeca cia biashara matigukorwo mathogomanite nikio utungata uretwo wa wezesha biashara reke twambiririe na ciuria iria twina cio rucini rwa umuthi na kwina andu angi matena ciuria no ni matundikira message ngucia tucithoma baadaye uyu arauga geithikai pastors niä ndä na thä na ndä ndäraigua kuma thiä tondå wa rä rä må thuri nä akibutirwo wä ra na ti mahä tia make sawa no twä na ng'ombe na twä na ngũkũ na ndä mwä raga ona ici tå ngä cinamata wega no ituä ke wä ra na handå ha kå ndeithia atå raga irabu-inä ahoyaga njohi nĩwe winĩkagĩrĩria mĩcuba ya arũme arĩa angĩ na gũkomba gũtarĩ nginya thoni rĩmwe kũhoya ngona ũyũ atuĩkire mũthĩni wa hakiri ti mũthĩni wa mũhuko na tũtingĩteithania mũngĩgĩteithania atĩa na mũndũ ta ũyũ
he bata mugiteanire mathaa kuri mundu thinaga hakiri niguaraga njuge atiriri number 1 of course ni horo ihoru kuigua muthuri ni agitire wira no tio wa mbere ni andu ingi muno maruza mawira na magathi na mbere na make rifa na mageyukira magagiyukira makahota kuruta mawira njuge thina wa muthuri uyu ri ndari ngwiciria ndari eitikira okay na sign ino ya kunyua njohi ino level eno ri ti nomo tondu ni muthuri ngwiciria urageria ku escape akagia na kaundu ta ka depression riu kona riu aracariria njohi ta icio na ku njuga atiriri wita mutumia he andu ngikinya menye atiriri ni nguruta wira kindu kirite gwika dikumu empower dikumu hinya wa kunyua njohi iyo ndari ukaga ati mucii agoka akoya mbeca kana akoya kire ndina kio gathia gutwara mba ni nguregana nakio na ingiuga atiriri mundu tora ni ekwenda gucaririo uteithio wa kuhota kwaririo niguo ahote gwitikira hari ari tondu nyonete ndano ikara na andu kona atiri mundu wafutirwo wira miaka mingi muno to mwenjui kuma kambuni imwe akifutwo wira miaka mingi muno no ndari etikira na no athiaga kambuni-inĩ ĩyo rĩmwe kũgeithia andũ ona atagacokio wĩra mũndũ ũcio angĩaga gũcenjia meciria nĩ haritũ no nguga wĩ ta mũtumia rĩ he handũ mũndũ aroraga akaiga atĩ ũũ no ta mwana ndararera mwana ũnyuaga njohi no niĩ rĩ nĩ ngwĩrutĩra wĩra thereme na ndere ciana ciakwa tondũ rĩu gũkĩra kĩroko mwĩre nĩ wa mũingata no he handũ ũngĩkinya handũ uge atĩrĩrĩ niĩ wathi na mbere na njohi ĩno rĩ nĩ tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo separation na ti njohi ya kũgũra nĩ kũinĩkĩrĩria mĩcuba ya arũme arĩa angĩ ena thĩna ũcio mũthuri na titi ena thĩna wa hakiri ingiuga number 1 ona mahoya nĩ ekũnida Bwana Gatonye yes Pastor Jane na pastor gwiga hatirĩ haro no ndikũrega ciana ndinde tukumania gwetha thara wa ng'ombe kuguceria ngũkũ maĩ kana gũcihe maĩ na irio mũthuri akĩinĩkĩrĩria macuba ũmũthĩ rũciũ kena matukũ atatũ ndingĩmũrega ingĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩmwe reke ngũrĩa nĩ mananaga nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ ũkũinĩkĩrĩrio ũmũthĩ na rũciũ ndakũhe thikũ ici ithatũ ũinĩkĩrĩrio ĩke atĩa ũrĩkie no mũthenya wa kana ũkorwo ũtuĩte itua to niĩ ndũngĩũkĩraga handũ ha tũteithanie nĩma tũkũrie kĩrĩa kĩ mũciĩ kĩhote gũtwaka ũndigire wĩra na kwanja kau gakorwo ge kabunjo nĩ gacohi kabunjo nĩguo kakua kiuga nĩ ngwenda gũthĩnjĩrwo ngũkũ agetua nĩ mũrĩu angĩoru kuma rĩu ũtue itua na ndagatue wiki ĩtandũ wao mũthenya wa kana ũgĩkinya reke gũkorwo na representative erĩ akuma kwao no marĩrie na gĩtĩo kĩao maroke mũciĩ ũcio omega please agĩ na ithe wa ng'ania aikoma nĩmo maica gũtũra rĩ mũkĩmwĩre tũtigĩthiĩ na ciana athiĩ akombora hakuhĩ na kĩrabu okuo arahoya no arĩheagwo cia gũkombora tondũ mũndũ ũyũ rĩ angĩthiĩ ũguo rĩ nĩ ta gũthĩnjĩra ngoma tondũ rĩu nĩ agagũcambithia nĩ agagũconora acoka ka kanini wona rĩu kwanja acio metagia na haro ĩrehe mbia nĩ njũĩ no endirie matumbĩ ngũkũ cigwakwa koguo nĩ kũmũhe ultimatum thikũ ithatũ inĩkĩirio rĩkie involve rĩu aciari kana brothers kana andũ agima arĩa mũhete gĩtĩo nĩguo gũtua itua mũtũrĩre waku ũrĩa ũkwenda wĩikare wĩke atĩa na ũguo Pastor Julius aiga rĩ arĩrio ahote kwĩtĩkĩra nĩguo maikare mũciĩ marĩme nginya hĩndĩ ĩrĩa Ngai agaikũrũka sure mataro macio nĩ mega teka tũcoke thutha hanini njũrie atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ wĩra nĩ avutwo koguo nĩ mũndũ ũrekagĩra tũũndũ wĩ wĩra he maũndũ ũkwĩkĩra no kaigua he andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marekĩra tondũ maiguaga rĩu kamwĩtĩo kau ũguo gagũtuĩka nĩ independent ndĩ sawa suddenly kĩrĩa kĩrakũhete security andũ nĩ matachĩte security nene mũno na wĩra nĩ kĩeherio wona ũhana mũgiĩki we mena weka atĩa togokorwo na nĩkĩo hihi ona atarĩ na thoni cia kũinĩkĩrĩria mũcuba the pride is gone maybe togokorwo nĩ depression no actually it's a form of depression tondũ mũndũ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere no nyende kwamba kũmenya nĩ aranyuaga njohi ĩyo mbere tondũ okorwo nĩ arakorwo na mbia no tondũ arĩ na mbia rĩ no okorwo nĩ athiaga akarara kĩburabu angĩkorwo nĩ arara kĩburabu rĩ koguo nĩ mũndũ addicted to depression nĩ mũndũ addicted na njohi na tondũ rĩu ndakĩrĩ na mbeca cia kũnyua njohi ũranyua mbere rĩ rĩu agathiĩ kũinĩkĩria cia thuri no angĩkorwo ti mũndũ ũrarĩ
munyui wa njohi ri suddenly ningira ikombe ri then hau hena mental hena challenge ya hakiri mundu ucio number 1 ni ekwenda uteithio tondu ona uria ndanona maita maingi ri ono rimwe no ukume murevi mundu aingire njohi no mukome tore mwiraga ni ugwika ati ndukuria ndugwika ati no mundu ucio iko addicted ri alicaragio njira ona no athie ba kararaga kou kiria ngiuga undu wa mbere ni guteithĩrĩrio uteithio ona no mwite number 1 hindira soba mumuonie wendo mwe to understand ni utete wira no ithe wangania no atuconorithia na ndureconorithia na ithuĩ no twende atiriri ukorwo tugigu support no tutigu support wikaga uru uria riu hindi yo ri ungera mundu riu ni arema yo ri hau ni ukinyukia kinyugia atiriri riu ri ithuĩ tutigu support mu turire waku wa njohi. Okay. Alafu bwana tonye depression is a process. Depression ndio kama muthenya umwe. Oh, okay. Ni process. Ndungikoma rucio wesa ukira na ukira depressed asha. Okay. Ni process na nio muthuri aretha tondu kuria ri athuri he kaundu tita pecking order he handu agakinyo ni athuri matiramuhe gitio kiria kiamuheaga ni kuo akaruta depression no ndungingenda kuria ri hihi mutumio ni amwaragiria uru tondu ndari wira nä kwä atumia må ndå nä ekwandä ka message kega må no no ningä ona ritho rä arakuroga rä nä rä rakwä rauma hiyo na meri ä rä araria kä hata nja rä nä agå gå tema akorwo hi må tumia arahå ra må thuri akä må ikagia na nja tondå he kaå gä må tumia ahå thä raga gatå maa må thuri ona agä rä ire here haceke akaigua gwake na kaå ndå gegwä two ga kå iganä ra athuri methaga kä ndå gä tagwo comfort naga må ciä athiaga gwetha na arevi tondå arevi matikä rä maå ndå maingä o manyua nä meine ciao ona tuä ka å guo kå u tikuo kwagä rire tondå nakuo kå u nä thä na magä raga å rä a må ingä makä ria ä guo agwä kwambia nä maninire na lifestyle ä yo ti njega ingiuga atä rä rä ona må tumia wä yå rire muthuri uyu ri ndirahura ngingataga na njai kana na mucii cigo ciakwa ri ni gutema igatema kana ni gwaka tondu ngiko ni gutema no guthi gwetha gwa kuhonerio makombe-ini very good. Haya tugathie na mbere na ciuria mutumia wakwa ni athamire bedroom ati tondu ni ngorotaga na ndirege ni ngingorotaga no nie ngeciria ni uhoro ngeti kungorota tondu wa riri miaka 10 kihiko-ini ri nä hä ndä ndangorota kiasi gä gå tuä ka nä egå thama bedroom ndä ramwä ra niä nä njå ä no anga nä maå ndå mangä namo wä aroiga tondå nä onire wä ra na atä ona rathiaga wä ra gå cånga ngarigwo nä mbica ä rä kwenda tå ronia ciana no inyuä nä må tirona gaka nä ga story kå rä andå angoroti wana gatonye ukaigwa kinya karä rori karima-inä nä ngia nä må ndå no angorete tondå twanaiguo na divorce cianekeka nä kå ngorota they happen rĩu ndĩo nĩ kũngorota aca na nĩ maũmbire mũthuri ũyũ nĩ ambetĩkĩre atĩ nĩ arangorota hihi makĩria ya mũno athiĩ thibitarĩ mũndũ nĩ athondekagwo kũngorota tondũ ona hihi kwa just gapiro gaku wa just ũrĩa ũkomaga wa just ũritũ waku ũcoke ũmenye ũkane na thĩna haha paleti-inĩ mathĩna nĩ mamenyekaga kana noco ũngĩthi kwa ENT nĩ megũgũteithia wathiĩ wathondekwo rĩ kũngorota nĩ gũthiraga bwana gatonye wateithĩka rĩ guo kĩmwe tondũ ndatige kũngorota rĩ ndũgĩcoke bedroom tondũ iga nĩwe wĩna thĩna tiga ũtinda ũkĩrũa naguo ĩtĩkĩra thiĩ wethe ũteithio no mĩaka 10 agĩkorwo nĩ maikaranĩtio akĩngorotaga rĩ nĩ hĩndĩ ĩyo ndathiaga wĩra koguo nĩ ũkoma mũthenya no niĩ ndiretĩkĩra atĩ athame bedroom tondũ nĩ arangorota no tũia stopa icio no solutions nĩguo nĩ kũrĩ ia stopa nĩ gũkorwo ia stopa iria wekĩra andũ ũngĩigua ũru nĩ atĩ ona kũngiugwo mbũnja ona thaa ya alamu ĩngĩgĩga ndũngĩigua na andũ moige mwaki angĩũkĩra nyenda kũigua nja niĩ ndĩ mũthuri ingĩamba gwetha suluhisho ndĩkĩmweru thĩna nĩ ndeheria na andũ matige kũigua thoni gũthiĩ kwĩra ndagĩtarĩ nĩ ngorotaga tondũ amona nĩ gĩthũri nĩ mũmero nĩ haha kĩrĩa nĩ noso cavity ũgũthiĩ ũcekwo ũthondekwo amona nĩ drops mekia maniũrũ mũndũ agĩkoma ũkahingũka na ndĩ kũng'ota nĩ kũrĩ ndawa kana rĩmwe vibration yakorwo nyingĩ mũno haha ingiuga atĩrĩrĩ
kũng'orota nĩ gũteithĩkaga reke njuge nĩ gũteithĩkaga kaingĩ ona nĩ ũrĩa mũndũ arakoma na piro yaku ĩigana atĩa maũndũ macio mothe mũndũ nĩ ateithagio gũtirĩ kĩng'oroto kĩu nĩ natural gĩa kũmbwo nakĩo atĩ rĩu kĩu nĩ inheritance reke tuge nĩ gũkĩrĩ andũ mang'orotaga tondũ hiyo na angĩ ao no mang'orotaga no Ngai nĩ ateithĩtie science bona gatonya haraihu mũno nĩguo gũka gatũheria maũndũ maya manatũma tũrwo nĩ thayũ koguo ingiuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ ta ruo ĩrwo atĩrĩ gũkũ kwĩna thĩna nĩ ũgũthondekithie yes nĩ atige maũndũ maingĩ arĩkia gũkĩrĩkia kũng'orota-rĩ na ĩkĩreka recording nĩ mũtumia no ige na ũrang'orota amwe 24 hours niĩ nding'orotete toka ũthikĩrĩrie nĩ ngũrekondete ndĩ toro nĩguo kĩhiko yake gĩkĩhone ĩngĩkĩria hau tũmenye ti kũng'orota kwĩna thĩna thĩna wĩ handũ hangĩ so for now athiĩ na mbere na gũkoma o kũu aragĩkomee waika nĩ athiĩ aheo ndawa rũciũ thikũ ithatũ okorwo wĩ sawa ona ingiuga atĩrĩrĩ of course nĩ arakĩrĩtie mbica njũru mutumia kũra bedroom tondu you see ciana itiku understand nĩ kũng'orota na andũ nĩ mang'orotaga o ũrĩa tũiga no rĩu actually the biggest cause of kũng'orota nĩ sleeping position rĩu tondũ mũndũ nĩ ang'aria mũtwe na thutha mũno no arĩ ng'orota koguo mũthuri to nĩ atuĩke aware ya mbegũ acarie arore ũrĩa akomaga no gwĩrwo ũhoro wa pillow ũndũ wa kerĩ solution mutumia ũyũ nĩwonaga ona thĩinĩ wa bedroom nĩ andũ makomaga na tũnyamũ ũkona nĩ akoma ndakomaga wega tondũ nĩonaga ta ũtheri mũingĩ agakoma na kanyamũ garĩa humbũra maitho na he andũ angĩ makomaga na tũ ear stoppers kanyamũ gegwĩkĩrwo gũtũ nĩguo inegene rĩtigakorwo rĩ rĩingĩ mutumia no macarie solution iyo magĩthiaga thibitarĩ o ũguo pastor iga-rĩ ĩngĩkĩra ũguo nĩ amenye there could be something beyond ho kũng'orota mũndũ ũgambaga ta generator-inĩ acoka akarĩkia na kamũrũri no wage toro nĩguo na we no menda keigua ona he andũ meyũkĩragia nĩ kũng'orota akang'orota akehũkĩria rĩu tondũ rĩu ũkaigua nĩ itirwo nĩ mathio mahingĩraga ũgakora most of the time nĩ ũndũ wa tonsils no menya igakora cinene nĩkĩo wonaga ciana ikĩrengwo kĩrĩmĩ rĩu ũkona icio nĩ itũmaga mũndũ ang'orote kana iniũrũ rĩgakorwo rĩ narũ ũkona mũndũ ũcio nĩ arang'orota rĩu he andũ ũkoraga mũndũ nĩ ang'orota arang'orota tondũ arageria kũng'orota nĩ rĩrĩ arageria kũgucia rĩera no kapathi ka iniũrũ nĩ kanini nĩ acekehire no ngeciria o ũguo twoiga-rĩ sleeping position ear stoppers na thibitarĩ ona ngĩ mang'orotaga ũkaigua kahindĩkana ũgacoka ũkaigua rĩngĩ nĩ athiĩ na mbere na mũng'oroto wake ĩtagwo sleep apnea na andũ mathiaga makahingaga na biũ haha rĩmwe naona haha kĩrĩmĩ-inĩ rĩmwe nĩ ha-vibrataga mũndũ nĩendaga by the way nĩ bata mũno gũthiĩ thibitarĩ haya Osho Chemicals kambuni ĩrĩa ĩragũteithia we mũrĩmi aya nĩ arata aku nĩ ngũgwetete ndoiga marathondeka ndawa nĩgetha ndũgathiĩ hathara ndawa cia gũgũteithĩrĩria mũgũnda-inĩ ndawa cia kũhũrana na mĩrimũ na ndawa cia kũhũrana na tũtambi o ũndũ ũmwe na tũrũgi hena ndawa ĩretwo Password 5.7 WDG ĩno nĩ ndawa mũthemba wa insecticide ĩno ĩhũranaga na thrips, spider mites, bollworms iria igũmagĩra nyanya mĩciri na mboco ĩno ĩninaga igunyũ ingĩ igũmagĩra kabici o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mahandaga mahũa ma rose igunyũ iria ikoragwo mahũa-inĩ ta macio na tũbũbũĩ tũngĩ twĩho ndawa wa ĩno ĩkahũrana na indo icio ciothe ĩgacihukia na Password 5.7 WDG kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ĩna hinya wa kũnina tũtambi hĩndĩ ĩrĩa tũhutania na ndawa ĩno kana hĩndĩ ĩrĩa twarĩa mũmera ũhuhĩrĩtwo ndawa ĩno koguo we wathiĩ nduka-inĩ ya Agrovet ĩtia ndawa ya Password 5.7 WDG kuma kwa Osho Chemicals sawa tũthiĩ na mbere na ciũria iria twamũkĩrĩte no yaroiga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa akombire mbeca na niĩ ngeciria nĩ mbeca nyingĩ ndiũĩ akombire ũ kana akombire kũ no December nĩokire agĩtahwo indo ciothe ngari na indo cia nyũmba nginya itĩ na marĩrĩ tũkoretwo tũgĩkoma thĩ ndĩmũrĩtie nĩ aya mamũkombeire mbeca ndanjĩraga o tiga kuga I will sort it rĩu ndarĩ nginyagia gũgĩtahwo na andũ aya no maramũhũrĩra thimũ na ngona nĩ ta mathireti araheo ona aragĩthiĩ ehũgĩte rĩu aroiga atĩrĩrĩ reke njoe rũni na nyũmba ndĩhe andũ aya tondũ aya nĩ andũ ũgwati nĩ andũ dangerous no ndaranjĩra nĩa na ndaranjĩra nĩ mbeca cigana akombete na rĩu ningĩ nĩ arenda gũtũingĩrĩria thĩna-inĩ wa kuoya mbeca na nyũmba nĩ njoya ya mbeca ici
nĩ njoya ya mbeca ici akombeirwo nĩ agũrire matatũ igĩrĩ na akĩiga wĩra wa ceramics. Matatũ nĩcio ciarĩ cia mbere gũtahwo, wĩra naguo ũgĩkĩhara. Niĩ ta njĩra nĩ njĩke atĩa tondũ ndĩraikara na guoya andũ aya ena mathirĩ mao mangĩgĩciria kwĩrĩhĩria na niĩ kana merĩhĩrie na mwana. Bwana Gatonyi ingĩra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, haha nĩho mũthuri akwa akĩbatara mũteithia. Haha nĩho akwa akĩbatara mũteithia. Tondũ kuna mbeca ici aigire matatũ, nĩ ndathire akĩene mũhiki. Agĩcoka akĩiga ceramics. Rĩu nĩ ũtonga ethaga ũcoke mũciĩ. Na kuna arĩ na meciria mega no meciria nĩ mabĩlire. Mũbango wake mwega no aregire gũkuĩka ũrĩa wendaga. Haha nĩho mũthuri akwa akĩbatara mũteithia, na mũteithia harĩ we ndagĩka ĩno nĩ mũrata. Na mũtumia ũyũ haha nĩho ũkũnyita mũthuri waku na atuĩke mũthuri kinya tene, ũngĩrũgama nake ta mũrata. Ũkũrũgama ta mũrata atĩa? Rĩu tiga kwamba kũmũtuĩra cira tondũ marĩa mekĩkĩte nĩ mekĩkĩte. Matatũ kũna no onire nĩ ciahingire na nĩ cietahirwo na wĩra ũgĩkĩhingwo, korwo nĩ nĩ aremirwo. Hihi ndarahota gũkwĩra nĩ ai, no wĩkara thĩ nake ũmũrie nĩ mbia cigana. Anjie gũthondeka gacĩra moving forward, gacĩra ga gũthiĩ na mbere. Twambe twehere na thutha tondũ ya gwĩkĩkĩte tũtiethagia. Nĩ mbia cigana itigarĩte. Nĩ cigana ona. Andũ aya merĩ atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno rĩ no tuerwo niĩ nawe rĩ nyũmba ĩno kuona tũkuona mbia atĩa. Nĩkĩ tũngĩ dispose twĩna kĩa tũngĩendia. Kĩhote kũrũgamĩrĩra wĩra ũyũ. Ndũkĩmere mathi mandĩkanĩre tũkwendia kĩa tũmacokerie mbia. Wanyita. Haha arenda mũndũ wa kũmũteithia tondũ no igua thuri makinyire handũ makĩita. Maritũhĩrwo nĩ maũndũ. Kana ũkaigua maũndũ mamũkorire. Kana depression ĩyo ũraigua. Ũguo ndakwĩra nĩ stage. This time tuĩka mũrata wake. Pole tondũ nĩ njũĩ maũndũ ti mahũthũ. Na maũndũ magĩkoraga andũ na nĩ magũkorire na pole. Na Ngai nĩ ahota gũcokeria mũndũ kĩndũ na kĩngĩ. No nĩguo mũcokerie kĩndũ na kĩngĩ rĩ, ambai mũrĩkie irima rĩrĩ, mwaima hĩndĩ ĩrĩa mũkaima ũkamwĩra na mũthuri wakwa ndũkanacoke hau rĩngĩ. Na haha nĩho njĩraga athuri atĩrĩ Bwana Gatonye. Mũndũ agĩka kĩũndũ gĩa famĩlĩ rĩ, nĩ eragio na mũtumia. Tondũ atumia nĩ tũgona megarũrĩre. Hihi angĩ na kaũndũ angĩhotire kwĩgarũra amwĩre atĩrĩrĩ, nĩ matuĩka gũtaha kĩ itĩ. Athuri matige gũthiaga marĩ aiki. Tondũ magũthwo marĩ aiki marehagĩra famĩlĩ thĩna. Nĩ wega gũthiĩ mwĩga thabarĩ. No still no igua mũthuri ũyũ ndaroiga nĩ akombeire mbeca, no nĩ aroiga nĩ andũ dangerous. Nĩ andũ ũgwati. Hau hakĩiganĩte. Hau nĩ ndoiga atĩrĩrĩ. Mũthuri ũyũ agĩkorwo nĩ athikĩrĩria rĩ, na mũthuri ũngĩkorwo thĩna-inĩ ta ũyũ rĩ, mũtumia waku tiwe ĩno ũngĩkũrehera ũgwati. Mũtumia waku nĩ abatĩire amenye ũma. Ũmwĩre ũma. Tondũ onani nĩ ngwĩtigĩra gũka kwanjĩria gwĩtĩkĩra twendie nyũmba kana twerwo ni na nyũmba itekũmenya nĩ mbeca cigana na nĩ aya. Tondũ ona mũthuri toyo angĩkĩgerwo ngero rĩ, investigation ĩngĩkwo kũ. Kwa mũthuri ona ndai na security. Mũtumia ũmwĩre atĩ mũthuri, tari ũmũthĩ ũngĩũragwo. For example, na ndũkĩũragwo. No ũngĩũragwo rĩ, tũngĩmenya investigation ĩngĩanjĩrĩria kũ. Na nĩkĩo igua andũ nĩ mathire mũndũ akĩũragwo ndamenyirwo. No rĩu agĩkorwo akĩuga atĩ ndakombeirwo nĩ ang'ania. Na nĩo marandengeria. Hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia ũcio nĩ akũmenya atĩ nĩyo. Number 2 rĩ, nĩ akũmenya capacity tondũ no ko ona atumia nĩ makorwo mahithĩte tũindo. Ota kwa mũtumia na capacity ya mbeca itigarĩte cia kuga atĩ tũtikuoya rũni ya nyũmba. Tondũ na rũni no muoe mũcoke ningĩ mũtahwo nyũmba. Koguo niĩ nguga atĩrĩrĩ, number 1 mwĩre akwĩre ũma nĩ ũndũ wa rĩrĩ security ona yake. Nomenya ona andũ mamenyete he andũ igana ona moĩ nĩ hakoragwo no hũthũ. Ũndũ wa gatatũ angĩkorwo nĩ arathirete nũ rĩ, ũndũ to nĩ ũripotagwo kwa borithi. Mũkaiga yes ndĩna rũni rwa mũndũ fulani na nĩ arathirete kũnjũraga. Number 4 mũndũ nĩ athiaga ũgacaria ona wakiri. Mũkũhota kũiguanĩra okorwo nĩ gacira mũkaigua atĩrĩrĩ twandĩkanĩra rũni cikarĩhwo na. Tondũ andũ amwe nĩ mahũthagĩra kibua gĩa gũcaria mbeca ciao na nĩ makwĩna mawatho mangĩhota gũ slow down maũndũ mamwe. Koguo mũndũ ena option nyingĩ mũno
no ĩkorwo nĩ athikire ta mũthuri ĩra mũtumia waku ũma tondũ onake no etigire kũigĩra nyũmba tondũ ndũramenya mũkombithia nũ na ndũramenya kana nĩ ũcio wĩ thutha waku mũndũ ũcio wĩ ona warorwo bara kaũndũ bani ũgeciria andũ aya nĩo moka rĩu nĩ niĩ no rĩrĩ tũtiũĩ nĩ mbia cigana no mbeca ĩkũgũra matatũ igĩrĩ rĩ nĩ nyingĩ akaiga Salami na igĩe Salami milioni kadhaa nĩ kĩrĩte 10 na nĩkĩo ararora akona kĩndũ kĩrĩa kĩngĩrehe mbeca ici no nyũmba no menya ona mũndũ ndangĩrega kũnengera nyũmba angĩkorwo nĩ ekũhota gũikara thige atĩrĩrĩ from now twakeneana mbeca ici rĩ nĩ tũkũhota kwĩyaka 1 2 3 no thĩna mũthuri ũyũ rĩ ndararigwo mũtumia wake na discovery atĩrĩrĩ ona hĩndĩ twĩkaga counseling andũ arĩa tuge mabutĩtwo mawĩra rĩ tũmeraga atĩrĩrĩ number 1 nona ciana ciaku ikorwo cina mĩaka ta 20 kĩndũ kana 18 ona ciana nĩ ikoragwo na tu idea nona ona ihoya rĩa mwana ũkaigua atĩ ndadi tũrakũhoera ũndũ ũyũ ũhĩtũke ũgakora atĩrĩrĩ family yothe yakũnyitĩrĩra rĩ ũkahota gũ succeed no rĩu we mũthuri na guoya mũtumia ena guoya ciana ici ingĩrwo nĩ guoya mekũhota mbeca icio cioywo rĩ makĩruta irimĩnĩ ta rĩu atĩ okay koguo hatirĩ thoni ciho mũthuri cia gũtinda ũkiuga atĩ nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire gwĩtangatha mwĩra mũtumia akombeirwo nĩ andũ ao kĩna waci akonio magũkombeire andũ waci no makũra kana kara akigirĩte ici group cia occult akĩneo mbia rĩu akadiscover rĩu tondũ maũndũ nĩ maingĩ mwana gatonye he mũndũ okire gĩtwĩra aingĩrĩte ngurubu akaheo mbia na hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ ekũneana mũndũ ũrĩa etirio akĩrega rĩ ateng'erete na haro ta ĩyo twarũgamirie mahoya rĩu mũkĩigua andũ magĩkira rĩ nĩ mamenya kũrĩa mbia ciumĩte ti gũtheru mũno na gũtirĩ na ũtheri no ingiuga atĩrĩrĩ tondũ arie na mete Ngai metie tha cia Ngai eko nĩ kũndũ ũkĩbatara kũhera mũthuri rĩ akĩre Ngai sorry nĩ ndathire Egypt gwetha ũteithio na Egypt ti ĩno yana haha igũrũ nĩ ĩrĩa kĩrĩkanĩro na gũtina ndwara wega ningĩ kaũndũ gaka aya matirathiĩ igoti-inĩ kũmũthitanga marĩhwo thirĩ marahũthĩra street marahũthĩra threats magĩkĩmũra nĩ tũkũgĩra mbeca na no maroka gwĩtahĩria indo no korwo nĩ andũ maramenya mangĩthiĩ no he maũndũ ũngĩthiĩ igoti-inĩ wamenya ndũngĩheo hinya wa igoti gwĩtia thirĩ nĩ tondũ korwo nĩ bengi thiaga igoti-inĩ ũgagĩthitangwo nĩgetha ũgĩtahwo whatever anyway mataro nĩ waheo no mũthuri nĩ twoiga we wambe wĩitũrũre aria na mũtumia waku ũcio nĩwe mũrata waku rĩu na nĩwenda mũrata gũkuhĩrĩrie rĩ tiga kũmũikia haraya mwĩre na mũtumia arũo rĩ nĩ amwacue ndekũhũthĩra ndeto ĩyo na mũtumia tũgũkuhĩrĩrie already barĩrĩ mũhũrĩte nĩ njiganu ĩrĩa hũrĩtwo nĩ maũndũ maya koguo oka gũkwĩra rĩ ndũkanjie kwĩra niĩ no ndakwĩraga nĩ ndamenya we ndũrĩ hakiri ũhanaga atĩa tiga kũmwĩra already barĩ agĩkorwo nginya athiĩ akĩhogaga-inĩ kũũru mũno ke tũtithie